Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu, aikari a gĩcigo kĩa gatagatĩ ka bũrũri makĩria rĩa kaunti cia Kĩrĩnyaga, Nyĩrĩ, Mĩrũ, Tharaka Nithi na Nyandarua nĩ mathiĩte na mbere gũkaya nĩ wagi wa maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Thĩna ũyũ wothe ũkĩrehwo nĩ itua rĩa mamĩnĩsta Keriako Tobiko wa marĩa matũrigicĩirie na mũrunawe wa maĩ Simon Chelugui rĩa gũthũkangia mĩberethi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũruta maĩ itegero-inĩ cia maĩ irĩma-inĩ cia Aberdare na Mount Kenya. Gũkĩrĩ ũguo, magavana a kaunti ici nĩ mameneirie ikinya rĩrĩ makiuga ona thengia wa mĩberethi ĩyo gũthũkangio gũtegũthutũkanio matiakuruhanirio gũkinyĩria itua rĩu amu ũgai wa maĩ onaguo rĩu ũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tũramera ona okorwo nĩ matwĩtĩte mũcemanio-inĩ maikare makĩmenyaga tũrĩ arakaru na makorwo na solution tũtarĩ tũrakinya kũu mũcemanio-inĩ ũcio, nĩ ũndũ tũtingĩikara tũtarĩ na maĩ kaunti-inĩ, nĩ ũndũ tũngĩikara thikũ ingĩ ta ithano ũguo nĩ ũkwambĩrĩria kũigua kwĩna mĩrimũ, nĩ ũkũigua andũ nĩ mararwara kana ũkorwo na crisis ingĩ ciũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga maĩ matheru. Andũ aitũ nĩ magitagĩra mĩtitũ ĩyo, nĩo makonservaga maĩ, nĩo magitagĩra intake icio ciothe, rĩrĩa kwĩ mwaki nĩo mathiaga kũhoria, nĩo marangagĩra nyamũ ciathũkia nĩo mathiaga magathondeka. No gũkĩra mũthenya ũmwe tu gũtarĩ ona kũria governor kana thirikari ya county nĩ tũkwenda gũthũkangia ici na ici na ici kana kũhinga maĩ ma maya tondũ hihi nĩ matirĩ na license, tũtinorio. Matongoretio nĩ ngavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ na Francis Kimemia wa Nyandarua maugĩte wagi wa maĩ kaunti-inĩ ici nĩ ũhotometie motungata mathibitarĩ-inĩ, mĩciĩ-inĩ na mathukuru-inĩ, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Andũ acio wa Warma ũrĩa mangĩekire nĩ gũka kwaria na governors a Mount Kenya region kana magoka Kirinyaga makaria nani ngamahe officers magathiĩ nao mũtitũ nĩguo matikarute connections cia maĩ nginya iria irathiĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Warma na thirikari na arĩa angĩ othe marokire gũtharia maĩ mau kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ mahĩtĩtie mũno tondũ rĩu nĩ matũmĩte kũgĩe na thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ici. Nĩ ũraigua nginya intake cia kaunti, nginya iria cia wananchi binafsi, iria ndĩhe na iria itarĩ ndĩhe, gũtirĩ mataratharia. Makorwo magĩtũcokeria project icio at their own cost, nĩo magakũra kũrĩa project ithũkĩtio, nĩo mabataire gũkorwo magĩcicokia. Na tondũ Warũma noyo ĩheanaga marũa rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩkorwo Warũma nĩ ya thirikari na nĩyo ĩraheanire marũa andũ makorwo mena project cia maĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma o thirikari o ĩyo mũthenya ũmwe yũkĩre guoko gũkũ gũtiramenya guoko gũkũ nĩ atĩa kũreka moke mathũke mathũkie projects icio? Kiumia kĩhĩtũku, aikari a mwena wa Timau kaunti-inĩ ya Meru nĩ marũrũnganire magĩkaya wagi wa maĩ. Mĩrũrũngano ta ĩno ĩgĩtanywo kuoneka icigo-inĩ cia gatagatĩ ka bũrũri angĩkorwo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ gĩtigũtuithanio, aingĩ ao magĩtigĩra gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tumekasirika, alivunja intake zetu zote kutoka Timau, Gosisi mpaka huko Kiambogo, Seremon mpaka Kangaita. Kwa hivyo Mount Kenya region hatuna maji. Tunasema Keriako Tobiko masi. Tobiko masi. Mũthenya wa rũciũ, minista wa maĩ Simon Chelugui nĩ atanyĩtwo gũcemania na atongoria a gatagatĩ ka bũrũri mwena wa Nyĩrĩ gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Njũĩ iria irathaitĩrwo arĩ Thagana, Mere, Ndĩgĩthĩ na Thĩrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.